Nĩ kĩmako kĩrĩa gĩtũngire mũingĩ wa Ndũndũri rĩrĩa rori ĩmwe ĩgũkuĩte mĩgogo ĩkiuma gwa kĩongo ĩteire mwerekera na yahata indo iria ciuma hakuhĩ kũrĩ andũ atatũ mateire mĩoyo yao hau na wangĩ anana matigwo na nguraro njũru. Ajali imetokea hapa Ndũndũri Center ambayo imehusishwa na lori aina ya trailer, ilikuwa imetoka upande wa Oljororok, lakini kufika hapa Ndũndũri Center ikakuta lori ambazo zilikuwa zimeegezwa kando ya barabara na ikazigonga zote. Lori 11 zimevunjwa. Kuna watu kadhaa wametuaga. Barabara zetu ni mbaya, especially kutoka pale sokoni. Hii barabara tunataka itengenezwe kwa sababu tumekuwa na shida mingi sana. Arĩa mahutirio na njĩra nene nĩ mũtino ũyũ nĩ endia matuka mwena wa Ndũndũri, amwe arĩa meyoneire mũtino ũyũ makiuga maũndũ ta maya nĩ mongererekete na njĩra nene, makiuga meta ene nduka mwena ũyũ marĩ ũgwati-inĩ kuona ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra haha. Stima ilikuwa imeangushwa yote, nyaya za stima zimejaa chini. Sasa wakati tulikuwa tunajaribu kuokoa, stima zilikuwa zinalipuka, lakini niliweza kuongea na watu wa Kenya Power Nakuru na nikawauliza wazime stima zote za Ndũndũri na wakazima, watakatuhakikishia sasa tuendelee na operation ya kuokoa. Huku kwa mabarabara hatuna faida, accident kila saa, kila siku tunalia tu, lakini serikali haiwezi kutusikiza kwa lolote. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi mwena wa Naikuru ya Rũgongo Jacinta Mwarania nĩahithũririe atĩ rori ĩno ĩgũthire ngari ingĩ 10, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene. Ripata wanane walikuwa admitted pale, but all of them wakawa transferred to various hospitals, some in Nakuru, others in Olkarau. Mwarania akĩũria matereba marori gũkorwo na wĩmenyereri nĩguo kũnyihia mĩtino ta ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na njĩra nene mwena ũcio. Most of them were in a critical condition because they had hand injuries, they had spinal injuries and rib cage injuries. Naguo mũingĩ ũkĩũria barabara ĩno ĩmũrĩkwo na njĩra ĩgwete kuona mwakĩre wayo wahota gwacũngĩrĩria hathara ona makĩria matukũ megũka. Kule bump hakuna, bump ni kidogo sana. So venye naweza taka serikali ituangalie kwa sababu Ndũndũri tumekuwa na shida kubwa sana. Tunaomba serikali hasa ya Nyandarua ndiweza kutuangalilia masilahi, iweza kutuangalilia barabara, ipanue barabara ndio iweze kuweka bump mahali ambapo kuna stahili. Arĩa magurarire mateng'erirwo thibitarĩ-inĩ ngũrani mwena ũcio gũkũ arĩa makuire magĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Olkarau. Maya mokĩte thikũ ithatũ tu thutha wa mũtino o ta ũyũ kũhanĩka mwena wa Webuye kũrĩa andũ 7 marateire mĩoyo yao na wangĩ Kĩhĩri maratigwo na nguraro njũru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.